Akiaria ari kaunti-ini ya Bomet hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũgitĩri na arũgamĩrĩri a ũgitĩri kuma kaunti-ini ya Bomet hamwe na atongoria kuma kaunti-ini ĩno, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩahete mũkana maabitha arĩa mareingĩrania na ungumania na kuga nĩmegũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Baadhi ya maafisa ambao wanatuharibia jina ni kuchukua hongo haswa kwa mambo ya barabara. So sisi hatutaweza kupingana na EACC kwa sababu hiyo ni utafiti ambao umefanywa tumeambiwa kwamba kwa njia ya professional way, na tuko tayari kushirikiana na EACC kuhakikisha kwamba wale watapatikana makosa haya lazima wafungwe. Icera-inĩ rĩake rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio, Murkomen augĩte ndegwĩtĩkĩra ũici ũrĩa ũkoretwo mwena ũyũ ũtambe makĩria ũici wa ngari iria icokaga kũrũgĩrio mĩhaka-inĩ. So maybe the impact gets to Bomet, but we are on it, and it requires also collaboration with the neighboring country. Thutha wa maabitha na macibu gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera wĩra-inĩ wao, Murkomen augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩbango ya kwambatĩria ngathĩ macibu na kwagĩrithia mĩtaratara wĩra-inĩ wa maborithi. They don't have officers, some of them are using rental, others are serving their cases under a tree. Mimi naenda kufungua mkutano ya kwanza, chiefs wanakuwa promoted, wanaenda peleka training for the first time in the last 8 years. Na wakimaliza wanakuwa promoted. Thutha ũcio minista nĩ augire nĩ megũthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria rĩa kũrĩa imwana igĩrĩ cia Bomet ciathire thutha wa kũrĩra mwena wa Limuru. For that situation, because we do not know the motive related to those young people, and I can tell you that their files are open. The police are doing everything humanly possible to try to find their whereabouts. Minista ũyũ nĩ augĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ meka ũthuthuria nĩgetha gũtigĩrĩra andũ ethĩ erĩ arĩa kuma gũkũ kaunti ya Bomet arĩa gũtuĩkaga manyitĩirwo mĩgwate kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Limuru nĩ matigĩrĩra nĩ monekana kũrĩa mathire kana nĩkĩ gĩathire na mbere, kuona rĩu nĩ mwaka mũgima andũ aya erĩ matarĩ monekana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Bomet, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.